Rĩu horo waku rĩrĩa ũkuhĩrĩrie o microphone iyo na ndũrĩ mũgeni na niĩ mũno twakire nawe haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na hau nja wĩtagwo James Kinyanjui Kimani. James Kinyanjui Kimani. Kwanyu nĩ kũ? Naivasha. Kwanyu nĩ Naivasha? Itũũra rĩtagwo atĩa? Maera. Maera. Okay. Maera nĩ ndĩkũĩ. Rĩu kũu noguo wĩikaraga? Njikaraga Mororongo. Mororongo. Okay. Kinyanjui. Kinyanjui nĩ tũranire nawe. Kinyanjui wĩ wa ciana cigana? Wĩ wa ciana 4. Wa mbere Benson Kimani Kinyanjui. Benson Kimani ũcio ũngĩ wĩtagwo Nicholas Gitau ũcio ũngĩ nĩ Stanley Kĩhĩko ũcio ũngĩ nĩ Peter Wahinya. We warathimĩtwo na ndumetheri. That's nice. Gũtirĩ mwana na rĩana nake mũtumia ũngĩ nake mũthuri ũngĩ nake akarathimwo na irĩtu. Nona rĩu nake akume kuma gũkũ mathiĩ magĩrĩ arĩa rĩu ũkorwo nawe wĩna tũhĩ na tũirĩtu nake ũrĩa akorwo kũhana ũguo. Anyway, haya rĩu ĩkĩra ĩkũrehete gũkũ rĩ nĩkĩ? Nĩ mwana ũrĩte. Nĩ mwana ũrĩte. Mwana waku etagwo atĩa? Nicholas Gitau. Gitau orire kũ? Orire kũ? Orire Korogoco. Na ndĩramenyithio nĩ andũ a mĩtambo nĩ ũkũnindi kwanĩrĩra wega na wĩhande nĩguo rĩu kanua gaku gathimane na gacupa kau. Ati orire kũ? Korogoco. Okay. Mwaka ũrĩkũ? 2016. Korogoco. Orĩ no kũrũta mĩaka igana? 15-14. Nĩ athomaga? Nĩaumĩte cukuru. Nĩkĩ? Nĩakoretwo auma arĩkia standard 8. Nĩ mwana waku wa kaigana? Mwana waku wa kerĩ. Ndĩrenda twarie ũkĩndoraga oro ũguo nĩguo arabu rĩu kanua rĩgakorwo ke haha nĩguo tũtwaranie oro wega. Na nĩ mwaribotire borithi kana? Ndaribotire. No kĩheo B number. Nĩ ũmĩtũirie? Nĩ orĩte no ndĩragĩrire ĩngĩ. Nĩ ũragĩrire ĩngĩ? O kĩheo o kangĩ. Waribotete borithi ĩrĩkũ? Kariobangi police station. Na mũgĩkĩambĩria ũkĩmwetha? Mwamwethire kũ nakũ? Nĩmwethete Kariobangi Dandora. Gĩcoka ngĩriboti gwa children's home. Nĩthiĩte Shauri Moyo, Bahati, nĩthiĩte na gũkũ Lang'ata. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ ũgeretie gwetha mwana waku? Na nĩnjũkĩte gwa Kameme na ngatangatha. Koguo nĩ ũgeretie kũngĩhoteka ta mũciari? Nĩngeretie na ngamwetha mĩaka 2. Na ũkamĩetha mĩaka 2. Mũtumia eho? Akiuga mwana akiura marĩ we warĩ kũ? Ndarĩ Limuru. Nĩkĩ wekaga? Ndarĩte wĩra hau. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ ciĩbarũa. Nĩ ciĩbarũa. Ndenda wĩyũmĩrie oro ũguo ũrore kĩrĩa nĩguo mĩario itũ ĩthiĩ wega. Wĩra wa ciĩbarũa kĩ mũjengo kana kĩ? Kwendia twendagia indo. Cia? Mara nĩtũrendia marĩ. Mara tũthiaga nyũmba ndũraga. Na nginya iratũ. Nĩguo mũndũrũme ehũrithanagia agakĩonekana nĩ hegũkĩoneka ũndũ. Haya rĩu mwana agĩkĩũra. Mwana akĩũra waiguire nĩkĩ gwathire? Nĩnjuge niĩ ndathire hwaĩ-inĩ na tondokire hwaĩ-inĩ kĩndũ 3:30. Umĩte rĩu wĩra? Ndauma wĩra. No niĩ ndiamenyire kana mwana ndarĩ kuo. Nĩndacoka kwĩrwo mwana ndarĩ kuo. Atĩ nĩ orĩte. Ũtukũ ũcio? Mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu ũkĩrara ũkiumĩra ũgĩthiĩ wĩra mũrokaga tene kana? Wathiaga tene. We ũgĩkĩhoka manager wa ciana tondũ nĩ mũtumia rĩ nĩakĩ ciana ciothe ciĩ sawa, we nawe ũgĩcomoka ũgĩthiĩ wĩra. Rĩu thaa 9 werirwo nũ? Nĩguo njĩraga atĩ mwana nĩ orĩte. Aikũhũrĩra thimũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo moimire wĩra-inĩ kana wetereire wĩra ũkĩrĩkia? No kuma ndaumire ngĩthiĩ. Rĩu ũkĩrwo rĩ mwana ũrire naũ? Mwana he mũndũ mathiĩte nake. He mũndũ marĩ nake. Rĩu mũndũ ũcio nĩndathire Kariobangi na ngĩmuona. Na ngĩmũria gũthiĩte atĩa akĩnjĩra ũrĩa akĩanjia kũnjĩra mwana nĩ mararĩ nake. Akiuga marĩ
mathi kuria ati mwana areka arathi mundu ucio no hariwe ucio woragia horo wa mwana waku ni ndimwe no niwe mari na mwana waku okay riu he kaundu ndaiguite horo wigie mogoteni na ki ndigo ndaigua mari na mogoteni ati mari na mogoteni magithii mathiaga na mogoteni ati korogoco riu kuma Kariobangi Murorongo kinya kuria mathie korogoco na gwiciria ri ni ikere karitu ria mwico gwiciria koguo sawa gwiciria ndigwiciria he andu angi mekuingira aya thank you so much kuma Murorongo magithie makiuma riu Murorongo mathia korogoco na mogoteni no atwarithagia mogoteni ati mundu ucio riu nake mwana waku uretwo tagwate Gitau ri riu niki nikumutindikithia mutindikithagia riu ni nderagwa ni gutindikithia ndio tauni ndi ariku riu ndirenda uria werirwo werirwo ni guthi mathire nake mutithie na riu orire ha makinya ni macokire nake acha ndonekire ringi mundu ucio ri ni wamuririe mwana kuria agimutigire ajira mama nake ona ndamunyitithiti ene hau ni ndenda kuigua ndamunyitithiti na ndamunyitithia eni tondu ucio ri aiko niwe mathire na mwana ri nyagiru ni kuga kuria mwana akiri ndamunyitithirie oigire atia akiuga ati mauma muci yanga athie ahindira thire niguo mwana umire hote mutigana mutumia wake ndamenyera kuria mwana ekire ati athire eu nigajibe kwa mwana wa na riu aikio thiini ndaheanire horo aikio thiini ni ndacokire nani riu ende tondu akumwethanga ngimwaga ri na ngithige report ri niguo ndonire he mundu anjirire maundu mothe mekikaga ni Ngai hotaga oguo ndigena no thi kanitha-ini na Ngai niwe eka maundu maria mothe mekikaga utigire Ngai uhoro utigire Ngai muhoe kanitha-ini na ngithie kanitha na mukihoya na ngihonoka no ndakirirwo atiriri tigana na mwana matha ni ari ni Ngai urari Ngai agikwira we ukigwa mugambo ni mwenyewe mwana ni wabe umenye ni mwenyewe mau magi meke ati mau magi ni mekurumirira thank you so much na ngiukira na ngiaji kugoca Ngai waigwa twarana na Ngai waigwa mugambo ucio na ngitwarana na nginya umuthi uyu uturite na Ngai ucio mweri wa 10 ri niguo ndarotire mweri wa 10 ukirota ngiona mwana wakwa erahetwo ni mutumia jirani hau me handu stairs-ini na kijira yo ni murugo ye handu hariko ngiona mwana ura ndererwo ena njwire nene muno ngiona na njwire nene muno ngira mutumia ucio ketombe tutegeje kete Kenya be tuthie gatwara mwana akejo kirota gigithira na kiu kiari last year ugikirota no ni uturite na mundu ucio ni wamuheire uria wari na mwana ona ndaugire rekio je tondu ndonirwo na kuho gwake na ndino na mwana no to ndurateithika ugitigira Ngai murereri wa Kameme TV na wera tuthikiria kwa Kameme FM iro ni rugano very touching ati riria aiguire ati mugambo wa Ngai ukimwira aba wethe uthamaki wakwa na uthingu waguo maya mangi ni ngurehe ciugo icio nicio itumuturitie na mwihoko na kuma hindi wa kigarurukira Ngai na kuma hindi uturite we muhonoku yaya gukorwo ringi ni Ngai watumire mwana ucio niguo gacokerera Ngai tondu ringi wari kuraihu muno na Ngai thank you so much na ndenda gukuririkania mbeca ndi nacio niguo ndenda undehere agenia ciangi ndirenda tuhoyoro hamwe no itanareherwo agenia ciangi ndenda ndehera agenia ciangi ndenda gukuririkania uhoro wigie ndirenda ukuma kwamba nukuonio ni mwana kioyo uyo ugukiuma ni ngucoka njuke ngwaririo ro riu etagwo Gitau wina bisa Gitau bisa ndiri nayo thaici bisa nduri nayo thaici Gitau no rore na muroreria kamera iria regi no nyende regi nduri wa mwana kuma miaka iyo iri he kiugo ngenda kwira Gitau kamera-ini iria ndimwendete nikio ndamwethaga nikio wamwethaga ke undu ungi ungimwira no njugire Ngai amuteithie tuthi nake kigongori-ini tuturire Ngai ucio thank you so much ndera riu ni ukuonio na mwanake ucio kana muthuri ucio uria ukuma njoke ngukore na hau ndina tundu twiri ndenda kwaniria nawe oro riu githe ndwihokete Ngai
Haya. Ndĩrenda gũkũririkania mbeca rita rĩa mũico ciringi 30,000 mũcara. Rĩu ũkwandĩka kiugo mũcara tũme gwĩ 20971 20971 20971 20971 20971 nĩ ciringi 30,000 Kenya shillings iria ngwenda gũkũnengera oro rĩu nĩ rĩanĩrĩra rĩa mũico. Na ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ rũgano rũu twaria na mũthuri ũcio. Nĩ akoretwo agĩetha mwana wake na maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kũrĩa amehokete Ngai. Mũthuri ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa agire mwana wake nĩ agĩire na bitterness na akĩnyitithia nginya mũndũ ũrĩa ta mũndũ nĩ ũkũrakara na mũndũ nĩ ũkũrakara na wĩkage ũndũ gĩtarĩ kĩega. No Ngai nĩ arageria mũndũ agakwĩra muohere tu. Na rũcinĩ rwa mũthĩ agĩkorwo he mũndũ wanagwĩka maũndũ magatũma ũturwo nĩ ngoro. Ndenda ũcarie space hakuo muohere. Rĩngĩ wanaiywo kĩndũ nĩ mũndũ ũgatunywo kĩndũ nĩ mũndũ. Ngwenda gũkũririkania mbeca kana indo icio tu nĩ tigana mwana. Akwa mũthuri ũcio nĩ ahotire kuohera mũndũ ũcio rĩ. We nawe. Asante sana. Ndĩna ageni angĩ maingĩra. Wĩ mwega maitũ? Mũno. Ũhoro waku ndĩrenda kuhĩrĩria kameme kau. Nĩ mwega. Tukĩrĩgainio tene. Ti tene mũno. No tene tondũ rĩu tira. Okay, nĩguo. Mũrĩ okuo wega? Wega biũ. Nĩ mwagĩũka gũkũ. Nĩtuoka. Ũyũ mwĩ nake? Etagwo Dau. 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 Sasa uko poa? We unaitwa nani? Ni aragia Gĩkũyũ, nĩ iguaga Gĩkũyũ kana iguaga Gĩkũyũ? Wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Dau. Haya. Kwanyu nĩ kũ? Aiga kũ? Kabuku. Kwanyu nĩ Kabuku? Haya. Ũyũ mwĩ nake nũ? Ũyũ mwĩ nake nũ? Etagwo atĩa? Auntie? Aya, my sister, habari yako? Nataka uchukue hiyo microphone. No usokia. Wewe mwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Kwanyu nĩ kũ? Kabuku. Mwanjĩrire inyuĩ mũkoragwo na children's home? Etagwo atĩa? Etagwo Fountain of Hope Children's Center. Fountain of Hope Children's Center? Yes. Gitau mũikarĩte nake ihinda rigana atĩa? Miaka 3 sasa. Miaka 3 sasa. Na mliweza kumpata namna gani? Tulimpata through the magistrate, through the children's office in Limuru. Madam Mary. Madam Mary. Yes. Niki gwathiĩte na mbere? Wanasema mtoto alipotea kwa barabara na I think akachukuliwa hivi kapelekwa Kirikiti remand. Kirikiti remand? Yes, according to the form that we have, ilikuwa imeandikwa he's from Kirikiti remand. Kirikiti remand? Yes. Akona any history ya medical? Kona medical history juu lazima mtoto asesiwe medically, but otherwise saizi as he takes medication na ako sawa. Ako sawa. Ni nini imekuwa ikimsumbua? He's dumb and then plus anakwanga mentally unstable sometimes, not all the time, but during the years after the medication now he's okay. Is it autism? It's not really autism, but atujaelewa haswa ni nini, lakini saizi acha tuseme tu ako sawa. Okay. Vile alikuwa naruka kitambo, haruki sasa vile. Na sasa tunajua ile chakula tunafaa tumpatie, kiwango ya sukari hafai kupata ama ni nini hafai kuonyeshwa, sasa ako sawa. Okay. Yes. Kwa hivyo energy levels zinapanda saa zile nakula sukari. Haya, thank you so much. Nao tumekuwa tukitafuta na mlifanya vizuri mkakuja. Na tunatumai ya kwamba huyu Gitau na si ni vizuri apate wazazi wake. Kweli. Witetigu. Na dehera dwasi yake. Na kitu kia mbele nataka kuwashukuru. Kwa ajili ya ile kazi ambayo mnafanya. Gitau wewe ufanya nini? Yanasoma. Gitau ameenda course, anafanya beadwork. Anatengeneza rugged carpets. Na si mungekuja nayo bwana, tungempromote. Tutakuja nazo bado. Kwa hivyo those 2 years mmeweza
kumpanga. Yes, he has been trained na sasa ako sawa kabisa. Ni mtu hata sasa anaweza jisimamia. Yes. Thank you so much. Twashukuru Mungu awabariki. Amina. Aya, ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe gũririkanie ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ya Njanjo Ya Muturire. Rĩu kũneana gwĩka draw oro rĩu na aya, thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na ngĩrora ngĩona mũndũ nĩ tuma na ciringi cia mbere ciringi 30. Ngoja kidogo. Aya, it's okay. Aya, draw nĩ ngũmĩka later. Mũndũ wa mbere nĩ njĩke no gũtangatha 0710 ĩkarĩkia na 64 ũciaretwo Mary, thank you so much, 30,000. 0729 ĩkarĩkia na 52 waretwo John Kamau, thimũ yaku o mũndũ ciringi 30. Thank you so much. Aya, mzee ndĩrenda kuhĩrĩria o hau. Wanjĩraga wethaga mwana wĩtagwo atĩa? Nicholas Gitau. Na nĩ kuuma rĩ? 2016. Na kuuma hĩndĩ ndũrĩ wa mwana. Na wanjĩra werirwo Ngai agũteithirie wohere andũ acio, mũndũ ũcio wateire mwana, na Ngai agĩkwĩra no agakũrehera mwana. Icio nĩ ciugaga iria kwĩrire. Ũguo nĩguo nderirwo. Mũthenya wa mũthĩ rĩ, thĩinĩ wa studio no rĩ, he mũndũ ũrona tarĩ anja ihoya rĩaku. Anja ihoya rĩakwa ndĩ nayo haha. Ha no ũyũ haha. Ũcio nĩwe Gitau. Ũcio nĩwe Nicholas Gitau ũyũ. Ndĩrenda ũrũgame. Ndĩrenda ũndũgamĩrie bwana Gitau. Ndĩrenda ũrore Gitau. Ndĩrenda ũmũrore. Ndĩrona ona mũtemere wa iniũrũ no ũmwe. Aya. Ndĩrenda ũmũrore, niĩ rĩu tigana nani, rĩu ndĩrenda ũrore. Nataka uangalie huyu. Ndoke hage no arume makoragwo marĩ ũmu. Na Gitau, huyu ni nani? Baba yako? Ithe wa Gitau. Ũngĩra Ngai atĩa? Nyina wa Gitau. Nyina mutumia. It's okay. Rĩu ũngĩra Ngai atĩa? Igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũtũrĩte wethete mwana ũcio. Rĩu mwana ũcio wamũtigĩte hana ũguo? Aigana ũguo? Rĩu kũringana na ũrĩa kĩhana. Nĩ athomete course? Okay. Rĩu ena course areka, ekĩte ya beadwork, rĩrĩa athondekaga mĩgeka, ũcio githĩ tiwe Ngai. Gũcokeria Ngai ngatho, twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa Gitau. Na aya nĩo makoretwo, ũcio mũirĩtu ũcio wĩ hau thutha waku, nĩwe akoretwo amũnyitĩrĩire thĩinĩ wa children's home, mena mũtumia ũyũ, ndĩrenda mũgeithie no mwĩre thengiũ. Na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia thĩinĩ wa